Charles Mugo ni murugamiriri wa kambuni ya macani ya Kamba mwena wa Githunguri agitariria uria arimi mabatie ni kugetha macani mao. Oria raikuruka u na kuritegathie kagatia ikinyihaga nikio tu insistaga ki on the 2 leaves and a bud. Arimi amwe macani guku bururi-ini ni makoragwo makiagarara mawatho ta maya maria magathikirwo ugethi wa macani. So concentration ya quality ya cai ikoragwo in the 2 leaves and a bud. Koguo akuria magitikira gutua the 2 leaves and a bud, one ni mongagirira production yao tondu matireka cai ucio kure. So ni ukona mukuria ni gucoka mugunda within 7 or 8 days. Kwagarara kwa mawatho maya nikio gitumi kimwe kia maria macungagirira arimi amwe gukohorithia macani mao kuri mabroka. Ugakora ringi ongoro ni ta thoko itu ringi ni yathie thi ni undu wa andu aria marendia cai utari mwega. Ugakora ringi cai ringi ni utuirwo muru muno tariu ni turi mawatho maria turumagirira maria tukoragwo tuhetwo kwi hinda ria guceha cai kwi hinda riria utangiceha cai kwi hinda riria utangikira cai fertilizer. Koguo tutingi maindi kurorerwo tondu ni twi no nginya turirorerwo. Koguo ni witikirite ati wagirwo ni gutua meri na mururi. Mutaaramu uyu wa urimi wa macani akiuga kuona ati ruhonge rwa KTDA ruria rwihokeirwo urimi uyu ni rukoretwo rugikirira muno kugacirithia urimi uyu undu uria uracangira mogaruruku kuri aria marumirira mawatho. Cai wathi auction wendagio based on quality. Koguo oria wina cai mwega noguo gufetch ki mbeca nyingi na at the end of the year noguo mukona mbeca ki nyingi. Ruhonge ruru oho ni rukoretwo rugitabania mathomo kuri arimi aya kaunti itiganite. No rira tu engage akuria magakorwo nio marathomithia akuria aria angiri ni tuonete influence nene muno tondu mukuria fulani ona mwenzake ati production yake ni ongerereka ri igakorwo iri a very big challenge. Oriri thogora wa macani kuma guku bururi-ini uthiite na mbere kugwa mabũrũri-inĩ ma nanja, ithĩi itiganĩte cia macani no irathie na mbere gwĩkĩrĩra arĩmi bata wa kũrĩma macani na ikĩro iria magathĩkĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.